Itacokia rĩa thirikari rĩa kũgathĩkĩra maguta igoti rĩa VAT na gĩcunjĩ kĩa 8% rĩu nĩ rĩambĩrĩirie gũthegea ũrugarĩ wa kũhaica kwa ngarama ya mũtũrĩre, kuona riboti ya ica ikuhĩ kuma kũrĩ rũhonge rwa ndari gũkũ bũrũri-inĩ nĩyonanĩtie kuongerereka kwa ngarama ĩyo na gĩcunjĩ kĩa 1.7%. Ngarama yo kwĩyongererekete na gĩcunjĩ kĩa 8.0%, ĩno arĩ nyongerera ya gĩcunjĩ gĩa 17.3%, ũndũ ũyũ ũkĩgirithanio na thogora wa igũrũ wa maguta ma betũrũ o ũndũ ũmwe na dithũrũ. Onamo mathogora ma irio nĩ mongererekete thogora na njĩra nene gũkĩringithanio na ihinda ta rĩrĩ mweri mũhĩtũku. Riboti-inĩ ĩngĩ naruo rũhonge rwa kũramata gĩcukĩro kĩa mĩrigo gũkũ bũrũri-inĩ nĩruo Kenya Port Authority nĩrũheanĩte ihinda rĩa ndukũ 14 kũrĩ onjoria arĩa matakoretwo mahotete kũrĩha marĩhi ma kũigĩrwo mĩrigo makorwo marogotete mĩrigo yao matekũrĩhio ona ndururu. Kũrũmĩrĩra ndũmĩrĩri ĩrerekereirio nĩ rũhonge rũrũ, mogunio ta maya no megũkorwo makĩheo onjoria arĩa makoretwo na thĩna o ta ũcio gĩcukĩro-inĩ kĩa mĩrigo kĩa Embakasi. Wona ihinda rĩrĩa rĩheanĩtwo rĩinĩkĩrĩra, rũhonge rũrũ rugĩte indo icio nĩ igakorwo igĩthũkangio kana kũhũrĩrwo ngengere. Na mũthia rũhonge rwa ũkinyanĩria wa marũa gũkũ bũrũri-inĩ nĩruo Posta Kenya, naruo nĩ rũhithũrĩtie ica ikuhĩ nĩ rũgũkorwo rũkĩingĩra macindano-inĩ na kambuni cia andũ kĩũmbe harĩ mĩhang'o-inĩ ya kũhetũkia mĩrigo icukĩro-inĩ cia mĩrigo. We need to talk about the clearing and forwarding, because all these vehicles, all these parts must be coming into the country, and somebody somewhere must be doing the clearing. Something tells me, and I think we'll confirm that later, that we should actually start doing the clearing and forwarding. Post is a universal human right for all citizens of most countries, and we're happy that Kenya is taking a lead. Ũhoro ũyũ wanĩrĩirwo hĩndĩ ya kũrugũria ngari 13 cia kũgacĩrithia mũrutĩre wa wĩra wa rũhonge rũrũ guothe bũrũri-inĩ. Kisumu, asante sana. Leo ngari inaenda mpaka Nyanza.